So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, twĩ Naivasha, na niĩ ndĩ Naivasha nĩ njiguaga ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ menyaga gabũri kega na kanoru gatingĩaga gũkũ Naivasha. Nĩ gabũri kana nĩ kagondu, kagondu ka manyoya. Ĩĩ, na ningĩ bamĩrĩ citũ nyingĩ ikĩrĩ gũkũ Naivasha. Ũngĩthiĩ ũguo ume Naivasha town, ũthiĩ haha Kĩnũngi nĩ ũkũmakora, ũngiuma hau ũthiĩ Karaũ nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Kariamu nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Kĩhoto nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Mĩrera nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ reke tuge Karaĩ, ũngĩthiĩ Kayole nĩ ũkũmakora. Naivasha, we own Naivasha. Eh, you should know people. Wĩna mũtambũrũko wa Tagweta andũ anyu Naivasha. Naivasha. Ndingĩaga andũ ta erĩ only. Erĩ tu. Yes. Kana twarehete site visit. Nĩ matuĩkire arata. Eh, no tũngĩcera Kiambu ĩ. Eh, tigana na Kiambu, tikuo tũrendia. Tũrauga Naivasha, ndũna magweta. Naivasha ndĩna just two relatives only. Me haha, ũmwe Kayole na ũmwe haha Naivasha town. Okay. Yes. Very good. My uncle nĩwe manager wa Naivasha kũrĩa kwa nuclear. Ĩĩ, nĩwe manager wa nuclear Naivasha. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũtigĩũkire na nĩ kũraura? Yeah, Na anga kurĩte twĩna maĩ. bahati. Kũndũ gũkũ rĩu nĩ rĩa kerĩ gũka kwĩna mbura. Ĩĩ, ma nĩ Na kĩrathimo. tũgacokeria Ngai ngatho. How have you been? I've been well. And you? Niĩ ngoretwo ndĩ sawa na thayũ mũingĩ mũno. Ah, thĩna no mũnungo. Mũnungo. Wĩ ũtigĩtie hani ũcoke. Ndĩrarĩ na homa, by Thauti the nĩ way. ndĩraigua ĩ sawa. Thauti nĩ nĩ ĩrũkĩte biũ. Mũnungo noguo ũtarĩ ũracoka. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ no menya ũtekũigua mũnungo nĩ ũhĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ta kĩ, ta nyama ũguo, irio. Ndogo, ndũru, ndũkona na kĩrĩa na cravings. Ĩĩ, ndũkona cravings. Okay. Ũguo nĩ sawa. Umekuwa poa? Mi nimekuwa poa kabisa. Nĩ ũcenjetie rĩtwa kana no rĩrĩa? Rĩtwa no rĩrĩa. Ĩĩ, wĩtagwo? Rosemary Mbugua. CEO, Site Point Properties. Yes, na gũkũ tũrĩ nĩ Naivasha Pearl. Naivasha Pearl Lakeview Lakeview Estate. Bathe iria rĩronekana wega ĩ, ndiũĩ kana nĩ mararĩona. Kwanza na kariũa. Ahona no tũthiĩ maguru. Na We can go gũkĩranĩria harĩa. barefoot. Ĩĩ. Na bibi twarirwo ĩ ha? Handũ ĩ. Harĩa ũguo. Harĩa Na mĩrĩma-inĩ nĩ ĩrĩa tũĩ ĩ nũ ũrarĩma harĩa. ndabibi. Tũtigũtinda tũkĩmũhe ndeto icio. Nĩ tũĩ ng'ombe iria ciĩ kũu nĩ cia Na grade, cirakamwo na macini. Iria nĩ tu. Na iria rĩgatwarwo na ndege. No tũtianagĩrĩra icio. Tũtianagĩrĩra icio. Ithuĩ tugaga harĩa tũrĩ. Hena kĩrĩma kĩhetagwo Mount Longonot. Longonot. Nĩ ũrakĩona na mbura View ĩyo thaka rĩu mũno. view. Na ningĩ producer tondũ nĩ egũberegenya video ĩno rĩ, Aha, nĩ yonekane. egũkuonia mbica wega. O ti jirani ũrĩa ũkoragwo airigĩte No ndatũmuona ũrĩa mũno. hana wega ka green kau. Na ndĩranotire anga nĩ ta andũ erĩ, tondũ ngĩrora he nyũmba Ah, ici ciĩna ĩ, mbere hena gate na hena ĩrĩa ĩrĩa ya na ĩrĩa, kĩanda, na nĩyo yetaga pati kanene we. Na nĩkĩo tũramwĩra mũndũ wothe ũragũra haha oyaga pati kanene we. Kanene. Harĩa rũgongo handũ twagera rĩ, harĩa twahĩtũka, he handũ tũrũgaga on your right, he mũndũ ũngĩ nake ũgũrĩte pati nene mũno akairiga. Na nĩ Ũngĩrora araka. ũguo rĩ, nĩ gwa itang'a. Eh, gũkũ ti kwa Itang'a nĩ andũ. nyingĩ. Ti kwa andũ hohe hahe Ti kwa ũguo. andũ ahũtu. Na ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ ndaheire andũ idea. Mount Longonot rĩ, nĩ gũthiagwo hiking mũno. Andũ mathiaga gũcera kũrĩa. That tells you atĩ gũkũ ũngĩaka getaway, Get a, eh? holiday home, Airbnbs. B&Bs, Yes. kĩmũkawa kĩ resort kĩega, nĩ ũkũhota Static. kũhost andũ arĩa marathiĩ Naivasha Lake na andũ arĩa maroka Mount Longonot. Yeah, Are we for together? hiking, yeah. Hena mũndũ ndĩreciria nĩ mũkawa ũkoragwo harĩa rĩingĩrĩro tũkĩingĩra. Tũkĩingĩra. Ĩĩ. Na andũ arĩa maragũra mĩgũnda gũkũ rĩ, nĩ maragũra mĩgũnda mĩnene Mĩnene, nene. Koguo na ũngĩũka haha ũgũre kanuthu rĩ, tũtigũkũima. Ĩĩ, ũka ũgũre kanuthu ũnyitanie mburoti cigana? Inya. Inya. Twakinya gũkũ na mbura nene We mũno. mbura nene ta maka. No nĩ twakena. No nĩ kĩrathimo. Tondũ korwo twatigire twahanda. Ai, tũngĩrĩte ĩ. Ona matharũ nĩ tũngĩinũka namo. Na baithagia gwĩciria ũguo nĩkĩ? Tũhande Twagĩũkire ona mbura. Tũngĩokire Ona na matharũ. itũngũrũ na nĩguo na nyanya. Kini. Ta rĩu ũyũ ararĩma itũngũrũ haha na karati. Tũrĩ o haha tũkĩmera. Ona no korwo twĩhetũka rĩmwe tũmwĩre atwenderi. Twendete kũgũra indo harĩa soko mjinga. Ĩĩ. Ona nĩ matũmenyete. Ĩĩ. Na wathiĩ ũthiĩ ũkona kabũri. Ona tũtingĩakĩgũria mbũri cigana tũige haha. Ĩĩ ma. Ngwĩciria tũgũbatara kũgĩa na rĩrĩ ideas cia mũtũrĩre. Tondũ reke kũrealize andũ arĩa aingĩ atongu rĩ, maracoka macinani. Yeah, it's Na true. maroka gwetha kũrĩ kĩrĩa matigire. Tondũ nĩ gũtiga matigire Agriculture. literally. Monaga tarĩ gũteo. No thaa ici nĩguo marealize atĩrĩrĩ, haiya, kumbe kũrĩa twaumire nĩkuo andũ maracoka, tondũ Nairobi nĩ ĩrehire thĩna, nĩ kũritũhire. CEO no anyitĩrĩre ũrĩa ũraria for now. Ĩĩ. Ĩĩ, no wega by the way ũkanyitagĩra andũ maburi nĩgetha nawe ũkaiguaga wega wanyitĩrwo. Ndatuĩkire CEO mbere yaku. So please, No sawa. rutĩra iburi rĩu for now. Ndĩmahe ũhoro wa gũkũ. Kabisa. Rĩu andũ a Ngai rĩ, mũgũnda ũyũ wĩtagwo Naivasha Pearl Lake View Estate, na gĩtũmi kĩnene kĩa mũgũnda ũyũ ti atĩ ndingĩraũgũrire ndĩ wike, tondũ ndĩ beneficiary ya mũgũnda ũyũ, ndĩragĩire na gaburoti gũkũ, na ũngĩenda kũmenya buroti yakwa nĩ namba cigana, ũhũre, ona no ũhũre wabici ũrĩ buroti ya barothi namba cigana, na Ũgũre kĩrĩa hau. kĩratũmire ngũre buroti gũkũ rĩ, ona gũtuĩka ndĩrendaga igĩrĩ no ndĩraimwo, ndĩrenderio ĩmwe, tondũ ndĩerirwo nĩ ndĩhaga kahora. Ĩ, kahora mũno. Ĩĩ, ndĩroneka Tũrenda no cash ngĩrie mĩeri payment. 6. No ndĩra make sure kĩu next gĩtirĩ na mũndũ na thikũ igĩire atĩ we tũriganie, no nĩ ndĩrakĩenda, reason being ndihotaga kũgũra buroti ĩmwe, ndakwĩrire, tondũ anytime ũragũra buroti rĩ, rora future. Actually, tiga nĩ harĩa ndĩramenya hena tũburoti tũngĩ ndĩrarĩhĩra handũ, I would have took a half. Why a half? No wĩige mũkawa. A half no wake mũciĩ na ũrĩme. Half wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka. And also tũraria ũhoro wa ndagĩka 12 kuma Naivasha town kũu, no CBD ĩyo, no na Naivasha town metropolitan. Kabisa. Are you getting me? Yeah. Kuma haha gũthiĩ barabara ya rami ĩrĩa Nĩ twĩtaga Naivasha Mai Mai Mahiũ Mahiũ Road, Road, yeah. ĩrĩa ĩracabu northern, western corridor Corridors, na icio ingĩ corridor ciothe, ciothe. Ĩrĩa ĩrathiĩ nyitane na ĩrĩa ĩrakwo kuma Nairobi kũharũrũka nginya kũrĩa Mau Summit. Ũcoke ũke wenderio mburoti haha 670 nĩ kũheo cash, ũrĩhe na mĩeri 3, installment 710,000. Ũrĩhe na installment ya mĩeri 6, deposit nĩ 100,000. Na mũkĩendaga atĩa, andũ aitũ? Hatirĩ. Na niĩ tondũ nĩ njũĩ bata wa Naivasha na wega wa Naivasha, na tondũ ndĩ mũrĩmi, nĩ njũĩ nĩ ndĩgũtwara gwakwa mũgũnda wone ndĩ mũrĩmi. Ndikoragwo Ũrĩmĩte kĩ? ngomeire matũ, nĩ nĩmaga waru na tũindo tũngĩ we. Na ndũrĩ wandehera waru? Ona nĩ ũkoraga ngĩgũra, tondũ irio no nĩ cia wĩra. Tondũ ndingĩgũra. Mwendia arĩaga maitĩka. Aca, thĩna nĩ rĩrĩ, waru ũrĩa tũrĩmaga nĩ commercial, koguo ũka ũkagethwo rĩmwe. Wagethwo, kĩrĩa gĩgũtigara nĩ ũrĩambia gũkua atĩ twarĩa mũndũ gwake. Aca. Na ndũrĩ wagethwo twĩ nawe. Nĩ Nĩ wetetera wega hau. Ona kũrĩa mũndũ angĩga nĩ kwa mũtumia wa kerĩ na ndikĩrĩ Ngai. kũu, mũndũ nĩ ahĩtũkagĩrwo Kaĩ gũtwaraga ũracaria. maitĩka. Nĩ kuga ndĩroiga nĩ example, nĩ example ndĩraheana. Kũu nĩ kuongegerera na ndũrio nĩ mũndũ, na ũtige maitĩka macio mangĩ, macio mangĩ wĩinũkĩrie ũrĩa wa mbũri. Sawa. Twanyitana? Yes. Rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ wĩna wendi wa kũrĩma, ngwĩciria kuma harĩa flyover tũgĩikũrũka, nĩ wonire gũtiraga mbura. Kai. Almost ĩma, every section. Evergreen. And that tells you andũ othe magũraga Naivasha, andũ othe magũraga Nyandarua, andũ othe magũraga Naikuru, they are always okay. Ndiũĩ wega ũhoro wa Naivasha na weather yakuo, but Naivasha and Nyandarua is ever raining. Si nilikuwa huko juzi, ndĩrarĩ Nyandarua kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, Ndinda, kahĩ karĩa ũronire ka sodomizĩtwo. Yeah, niliona. Mũthenya ũcio gwatindire na mbura the whole day, twaingĩrire na tũkiuma na mbura. We? Ta imagine korwo mũndũ nĩ ahandĩte waru ĩ, akahanda matharũ ĩ, akahanda kabici, akahanda karati, ciothe ciumaga Nyandarua ĩ, akahanda brokoli ĩ, akahanda nyanya ĩ. Kwanja nyanya. All those things you find them in Nyandarua. Na nĩkĩ? Tondũ gũtiagaga mbura. Rĩu mũndũ witũ, yani nginya twakũrehe kũndũ ũngĩrĩma ũcoke wakage thutha-inĩ rĩ, hautaki, eh? Na ndiragũtũma kũndũ gũtarĩ na majirani, they are all over. You can see them, ndũrabatara kwĩrwo atĩ gũkũ nĩ kũrĩ majirani because you can see them. Are we together? Yeah. Andũ a Ngai, mũgũnda ũyũ wĩna title, na mũgũnda ũyũ nĩ mĩgũnda ĩrĩa wĩigua ĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩkoragwo ĩ mĩnene mũno, no ĩgũrwo nĩ andũ anini moe kĩndũ kĩnene. Wanyita? Yes. Ti mĩnene, no ĩgũrwo nĩ andũ anini moe moe kĩndũ kĩndũ kĩnene. Kĩnene, yeah. Toguo ũraigua ngũrĩte mburoti ĩmwe, no ngĩ make sure next He vacant. He vacant ngorwo ndethũrima nĩguo ndekire twĩna Maina kũrĩa Malindi, ngeterera bara-inĩ kũgũrwo ndagĩka ya mũthia nĩguo ndĩraririkana, wait a minute, Hell's Kitchen gũtirĩ mũkawa, ingĩaka mũkawa haha ĩ, makageraga haha. When it was too late, so I would try to convince my neighbors, makĩrega kũnyenderia. You people are jealous. Unajua hata mimi nikinunua, ukuje uchukue hizo za nini ziko hapo next, utake ni kusita kuuzia, maregire. Ngai. Ndendaga 4 no ndaunire 2. No Ngai no mwĩhokeku. Nĩ ndĩrageria gũtuĩria wega mũno, na ngahoya, nĩ mahoya nĩ matũmaga mũndũ aiguithĩke. Yeah, kabisa. He njirani wĩ hau ndĩrona ta ngĩiguithĩka na ndũ ndĩ hakuhĩ na ngĩti. Woneka. Nĩ ndĩrona no aiguithĩke, so I'm still No trusting bei God. nĩ ĩkũhaica, ndũngĩkĩgũra ũrĩa. Ndagĩkĩnyenderie goro mũno na hĩndĩ ya mwendeirie. Ĩĩ, koguo no wega ningĩ agĩke mathabu. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũragũra kũndũ kuraga mbura na kũndũ kwendetwo nĩ mbura. Gwĩ kũndũ kwendetwo nĩ mbura. Kabisa. It counts. Na kĩrĩa kĩratũma tuge ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, Nyandarua na Naivasha rĩ, nĩ kũrĩ mĩtitũ mĩingĩ mũno na nĩ kũrĩ natural resources ta irĩma na ta iria. Iria. Iria na irĩma na mĩtĩ nĩ igucagia mbura. Nĩ igucagia mbura. Koguo kũndũ gũkũ nĩkuo irio itũraga ciumaga. Rori, tondũ nĩ ndĩ rori ya gũtwara terazo rĩ, ĩngĩtwara mũrigo Naivasha kana Naikuru kana ĩthiĩ Kakuma, ĩthiĩ kũrĩa Ugunja, ĩthiĩ kũrĩa Gĩthumo, kũu guothe nĩkuo tũthiaga, ĩgĩcoka maita maingĩ ĩgeragĩra ya Nyahururu nĩgetha yũke ĩkĩoyaga either mbembe, ĩũke ĩkĩoyaga waru, yũke ĩkĩoyaga indo cia gũtwara Marigiti, tondũ area ici nĩ cia maũndũ macio. Koguo mũndũ wĩna wendi wa kũigithia Kenya, na nĩ mũndũ wĩkaga mathabu make wega kahora atarĩ na pressure, na nĩ mũndũ ũhotaga gwĩthima kĩmũhuko akamenya no hote kũrĩha mburoti haha o ngĩrĩhaga ĩrĩa ĩngĩ kũna na ndihihinyĩrĩrĩke. Mũndũ ũhotaga kũhũra thimũ akoria barũthi, mũngĩhe by next week njigĩrĩre deposit ĩyo nĩ mũgwĩtĩkĩra? Ĩni. Barũthi, ingĩremwo nĩ gũkorwo ngirĩte cash within those 3 months, no mũnyongerere wiki ĩmwe. Kabisa. We listen. We are very careful. Nĩ twendaga customer aitũ maigue atĩ tũtirĩ haha kũruta biacara, twĩ haha gwĩka kĩndũ gĩtagwo networking. Because networking is very much important. It is. No rĩu na kũhana oro ũguo rĩ, kwĩ mũndũ ũrĩ barũthi, nĩ ma nĩ watwĩra ũguo wothe, kũndũ kũu kwĩna title, ĩ tondũ no ũtwĩre mwene acoke auge gũtirĩ title. Gũtirĩ title. Title deed ciĩkuo, warĩkia kũrĩha within a period of 60 working days, tũgũkũhe title yaku. A period of 60 working days. Yes. Nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ mũndũ arabatara kũruta arĩkia Gũtirĩ na kũrĩha? mbia ingĩ. Warĩha okorwo nĩ 670, warĩkia kũrĩha, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, no 60 days ũgũtũhe, tũgwĩtĩre title yaku na tũkũhe. 670 ĩyo nĩ mũigana wa kĩa kĩa size ĩrĩkũ? 50 by 100, that is an eighth. Yes. Koguo ta rĩu niĩ ndĩreciria kuoya igĩrĩ, batiĩ gũkorwo na mbia cigana iciothe tondũ njĩra no hetũkĩte mathabu. Ngĩgũra cash. Ũkĩgũra cash? Ĩgũkorwo kĩ? 1 million. Tweke mathabu mau na thimũ. Ndũkarute thimũ, nĩ nda make sure ũnyitĩte iburi. Ĩĩ. We wanjĩra wĩ Producer twĩre mũthomu. hau, producer twĩre cigũka mbia cigana. Ũkoraga nĩ 1 million 340. 1 million 340. Ĩĩ, kĩndũ hau ũguo. Na Perfect. itinda ngĩka mathabu nĩ kwĩnogia mũno, nĩ kũ estimate. Tondũ ũkeyũria atĩrĩrĩ, 6 times 2 nĩ kĩ? 12. 12. Haya, 70 times 2 nĩ kĩ? 140. 340. Okay. 340. Kĩthabu kahũthũ. Kahũthũ. Ĩĩ. Maũndũ nĩ maingĩhire barothi. Ona makĩingĩhaga rĩ, tũtiga kũritũhia maũndũ, tondũ ingĩkũria 710 times 2 no ĩgũkũgia. Nĩ ũndũ wa mũndũ wa installment na Akĩrĩha 100 by 100. Rĩu igoka mbia cigana? Gathabu kahũthũ mũno. Okay, no tondũ wekĩte maũndũ ma thibitarĩ rĩ. Ĩĩ ma. Ĩĩ, nĩ 1420. Koguo ndikwenda wĩgie mũno. Mũndũ wa installment akĩoya mburoti igĩrĩ ararĩha 1420. Koguo mũndũ ũcio wa installment angĩtica igĩrĩ ya deposit ya ngiri magana merĩ egũtigwo na 1220. 1220 ũngĩgaya na mĩeri ĩtandatũ, mũndũ ũcio nĩ ahotete kũ afford kũigĩrĩra ngiri magana merĩ o mweri na akorwo arĩkĩtie kũrĩha mburoti yake. Kabisa. Are we together? Yes, we are. Tũtikoragwo twĩ strict. To nginya wĩigĩrĩre ngiri magana merĩ. No wĩigĩrĩre ngiri 120, no wĩigĩrĩre ngiri 150, Kana no ũtũme igana. igana. Bata nĩ mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira. Ũkorwo Ũkorwo ũbangĩte. ũrĩkĩtie. Ndamahe information nĩ njega. Koguo rĩ, andũ a Ngai, if you want to invest in Naivasha, the weather is very friendly. Nĩ kũrara, nĩ gũkaura. Rĩmwe tũtiona tũroya iburi, tũkarĩcokia. Tũkarĩcokia. Tũkaurĩrwo, Nĩ tũkaingĩra kwara. ngari-inĩ, tũgacoka tũkoima. Tũkerorera iria wega, tũkahũmũka. Tũkerorera kĩrĩma wega, mbura yoka ĩthiĩte yathiĩ ũguo. Na tũkire twĩ rami-inĩ, harĩa tũingĩra kuma Nairobi nĩ handũ ha kilomita ĩmwe. Kĩrĩma, yeah. Na ĩthiĩte mũno no anga 1.1 kilometers. Nĩ ũndũ wa ka distance gaka ga kuma Kaho. harĩa kũhũra kona, gũka haha handũ ũraingĩra Ningĩ na magũrũ. no kũraira na ngari ĩ site. Na Na ngari ndĩrĩ ĩ na site. ndoro. Exactly. Na ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩngenagia na kũndũ gũkũ, no nĩ kuru, no nginya kĩratũ gĩtingĩnyita. Gĩtirĩ Angalia. Look at this. Gũkũ gũtinyitaga ndoro tĩri wa gũkũ. Na tĩri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na kũhanda karati na indo ta matharũ na icio. Tondũ kũrĩmĩra gũkoragwo gwĩ kũhũthũ mũno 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 Tũcĩra mũno mũno. tũkũhanda ta itũngũrũ ũguo harĩa ũguo kona. Exactly. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũrĩme. Nĩ kĩngĩ ũngĩka na gũkũ? Apart from kũrĩma ĩ, no wake nginya cukuru. Tondũ ngwĩciria cukuru ĩrĩa cukuru ĩ harĩa ũguo Oasis School. Koguo no wake cukuru haha, ũ target neighbors aya me haha. Aya, no wake kĩ kĩngĩ Airbnb ũguo Good. tũiga. Nĩ ũndũ wa mĩkawa Nĩ ĩno ũndũ wa ĩna gũkũ ya mĩkawa. goro. Andũ aingĩ nĩ marorĩra mĩkawa mũno. Kabisa kabisa. Marenda ona niĩ ũmũthĩ ndathiĩ Malindi thiaga gũkoma BNB for your information, ona kwĩna mĩkawa ĩyo yothe. Aya. Why? BNB rĩ nĩ mahotete kũiga standards Tata. njegega makĩria na kwĩna freedom, no ũingĩre anytime, ũroka ũkaruga anytime, mũkawa wĩragwo atĩrĩ, "We are sorry, nĩ tũcabire breakfast Yeah. by thaa 4, nĩ ũkomakomire, ndũgakĩmake nĩ ũgweterera." Ndũrĩ wona ũthiĩte hoteli thaa 4 ũgokĩra 9:50? Mũndũ athiaga ihenya takĩ. Ĩĩ. Rĩu breakfast ya servwo nĩ ũguo. BNB nĩ ĩrĩ freedom ya mathaa ma kũingĩra, mathaa kĩrĩa ũrenda kũrĩa, you eat at your own, I mean, choice. And whatever you feel Nĩ ũhotaga like. gwĩcagũrĩra kĩrĩa ũrenda kũrĩa. Koguo na harĩa tũkinyĩte rĩ, BNB no ũmĩcete handũ hothe, anywhere. Advantage ya kũmĩset Naivasha, it is because you can target both arĩa maroima Mount Longonot Local, na arĩa maroka mĩkawa also ĩno ĩ haha Lake international, ona Naivasha. andũ me diaspora rĩrĩa menda gũka gũkũ. Ningĩ no wake mũciĩ waku kana mũciĩ wa aciari. Ĩĩ. Naivasha nĩ consider gwĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩkĩo ũngĩrora nginya amongst the biggest prayer centers ci barabara ĩno ya Naivasha gũthiĩ Nakuru. That's Why? true. Tondũ nĩ kũrĩ ka environment kega mũno. Calm. Calm. Kwanja kĩrĩma na iria ci haha rĩ, what else do you want? Ndũkona iria rĩrĩ hakuhĩ atĩ wĩcirie atĩ no ũkinye ho magũrũ, nĩ ũkũnoga, nĩ ũkũnoga. Nĩũgũthianga. Ĩĩ, ndauga ũguo nĩgetha mũndũ ageciria atĩ maĩ marĩa ma iria no makinye No harĩa tũrĩ. makinye haha. Hapana. Ah. Kuma haha gũthiĩ iria-inĩ is a Plus nĩ distance ũrona of nĩ gwakĩtwo it's a distance bado. of about 10 kilometers or more kuma haha gũthiĩ iria-inĩ, no ũngĩrora wĩ haha, a Ũrona very nice, nice clear view, view. Yeah. Ĩĩ, kĩrĩma the same, ndũgecirie atĩ kuma haha gũthiĩ harĩa kĩrĩma-inĩ hakuhĩ. Ngwĩre bara ũthiĩ. Atĩ nĩ ũrakĩona nĩkĩo gĩkĩ, it is not easy. However, it's not a big distance. Nĩ handũ ũngĩgĩkorwo ũtarĩ na mĩhang'o mĩingĩ rĩ, You can walk. nĩũkũwalk Yeah. kahora. No ũthiĩ ũkona ta Ũstretch. kĩrarigĩrĩria ũrĩa ũragĩkuhĩrĩria, ũkarigwo ĩkaita ndĩrakinya, ũcoka ũgakora wĩ igũrũ wakĩo. Rĩu nĩ tũhembe-inĩ nĩgetha tũkĩrĩkie na nĩgetha mũndũ wothe wĩna rĩtana na rĩciria rĩa gũkorwo akĩigithia Naivasha, you can choose ku avoid indo icio ciothe twagweta, uge, "Barũthi, ndĩragũra nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩciria gwaka B&Bs, makagũra kĩu ngũgũra tondũ nĩ gĩgakorwo gĩthondekete mbeca." Ai, nyingĩ. Tondũ mũndũ ũmwe tu angĩũka aigĩrĩre kĩndũ haha, Nĩ ũguo. language nĩ yacenjia. Ona price bado nĩ yacenjia. Nĩ language yake ya kwendia nĩ yacenjia. Kabisa. Koguo ũkĩrĩha na 3 months, nĩyo cash payment, ũkũrĩha 670. Ũkĩrĩha na 6 months, ũkũrĩha 710, na deposit nĩ 100,000. Alright. No tũhũrĩre thimũ, namba yakwa nĩ 0710 55 08 94. Cokera rĩngĩ. 0710 55 08 94. Alright, kana ũcere wabici kũ? Kana ũcere wabici citũ, Kiambu Road, Runda Mall. Runda Mall. Yes. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo kana kĩũria kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo, ndĩmwĩraga mũnjũrie ciũria tondũ niĩ ndirĩ haha cook stories, ndirĩ haha ngwĩkĩre njacĩ, ndĩ haha ngwĩre kĩrĩa ũngĩka gũkũ, ndĩ haha ngwĩre ũrĩa site ĩhana, ndĩ haha ngwĩre nĩ kĩea kĩrĩkũ nyonire ũngĩcagũra, ndĩ haha ngwĩre jirani akĩte kĩ, ararĩma kĩ, ndĩ haha ngwĩre nĩkĩ ũngĩka na mũgũnda waku. Namba nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Na ũngĩkorwo hihi no wende kũrehwo rĩ, ũrehagwo rĩ? Any day, anytime. Alright. Yes. Very good. Ndiĩ kana mũrakĩona karĩera ũrĩa kahanire wega. Tũkire kwĩna mbura, Rĩu twaingĩra kwĩna ngari, riũa. rĩu thaa ici kwĩna riũa na tũraigua gũikaikara kũndũ gũkũ. Eh, ma the breeze. Ĩĩ, tondũ ka breeze kau rĩ, tiga kũrwara nĩ ũhonaga. Ũrware homa na no ũhonere oko. Nĩ karĩera Mahana homa. keho kega. Ĩĩ, but you see, you can also block the kaupepo. Na kama huyu venye Of ameblock course, na and let me tell miti. you, it's so healthy to oxygen circulation ya gwake Ĩ njega sawa. mũno. Nĩ ĩra flow. It's fresh. Ĩni. Rĩu koguo ĩkorwo nĩ kwenda kũingĩra gũkũ, mũndũ wa Ngai, you don't need a lot of mathematics. You just need to make a decision. Na ũmenye nĩkũ tũrakwenderia. You have never been into Naivasha, but please listen. Tũrakũrehe thĩinĩ wa the heart of Of Naivasha. Naivasha. Harĩa ũngĩigua no wende gũikara rĩrĩa ũroka kũgũra Naivasha, harĩa ũngĩigua no wende gũka gũikara gwaku nĩgetha ũcoke ũtwarwo nĩ ngari ũrũrio Lake Naivasha na ũrũrio Mount Longonot, the heart of Naivasha, gatagatĩ ka Naivasha town, gatagatĩ ka iria, Iria. gatagatĩ ga kĩrĩma. Ta imagine twĩ gatagatĩ ka indo icio ciothe ithatũ. Ĩĩ, na bara rami Na no bara igua harĩa haha. ĩrĩ na barabara ĩno ya kũingĩra ndĩrĩ na rami, no nĩ accessible, nĩ ya maram. It is all weather. Ĩratũrehe nginya mũgũnda thĩinĩ gũkũ, ona ũngĩũka kwĩ tũkie kwĩna marurume. Kabisa. No ngari ĩ mũgũnda thĩinĩ, so meaning we are taking you into a place ũngĩrehe mũthũngũ waku, kwenda aingĩ makĩrĩ na thũngũ, na mũthũngũ eka mathabu akona we nĩ wecirĩtie. Hau Kwanja hau nĩ wake ngoroba 2 jackpot. kana 3. Wewe. Enja rĩ, na athimagĩra ka irio ũguo. balcony, nĩwakĩona? Akona, mũtumia wakwa nĩ eciragia, nĩ ndonaga Nĩ tarĩ hakiri theri. nĩ ndonaga tarĩ mbeca arate Kenya, no nĩ hakiri theri, nĩ mũndũ ũrona haraihu. Rĩu mũndũ wa Ngai, twarĩrie ĩ, tũbangane ĩ, tuanze biashara sawa. Kabisa. Sawa, nĩ ndũkaigua wĩna pressure, tũtiheaga andũ pressure. We tamba wĩingĩrie kũgũrũ ĩ, macio mangĩ tũcirage baadaye, sawa sawa. God bless you so much, hata ubarikiwe. Asante pia. See you later. Na we nawe ũkũingĩra gũkũ, mũndũ wa Ngai, make sure no waka structure haha. It will give you money. Money, B&Bs are doing well in Kenya. Ona no gwĩkĩra signboard yo harĩa bara uge ya B&Bs. By the way, hakuna Period. hapa. And you can even decide to cook for people. Yeah. Ũmũthĩ ũmĩkawa mĩingĩ ĩrĩa ĩrakwo na gũkũ macinani. Ta rĩu ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Ngĩthiĩ Matu tũracemania nake athiĩte. Nĩ no he mũkawa akoragwo akĩte na kũrĩa Matu. Aya. Oh yes, ũgĩthiĩ Masinga. Akona mkahawa kubwa huko. Aya. Na nĩ B&Bs, you have to book. Twacemania They na are mũthuri ever wake juzi, agĩthiĩ gũtwara irio anga na ndũ cia gũthiĩ kũruga. Aya. Yes. There are so many businesses you can do in Kenya. Citarabatara abnormalities ici cia gũtinda ũkĩgio nĩ andũ. Hapana. Very simple. Ũkawake B&B, no wake makĩte nginya swimming pool. Aya. Ah, you can do swimming pool here. Nĩkĩo igwĩkora woe nuthu kũngĩhotekeka. We jipange. Hata ukituambia, "Farodhi, hiyo imebaki nichukue Nichukue peke yangu." yote. We will give you. Kabisa. Sawa sawa. God bless you so much. Bye bye. Bye.